tafarira tienge ni Kenyo na Kenyo na ino iri ya mbere mwaka-ini wa 2026 nie na jeshi yakwa twambite mathoko-ini ya Kangemi county ya Nairobi kuria tukite kwaraniria na aria magite guoya wa gwituma na kugaria theinie wa thogore ya maembe nie ndereba wa tafarira ino njitagwo wa Jirometa wa Alhakim. Shemania na Anthony Wachira uria rutaga wira wa kwendia maembe thoko-ini ya Kangemi county ya Nairobi. Bila kuvinya Kayu gake akigeria kuguciriria guri ni kugatuguciririe ona ithui na twakuhiriria gibande-ini giake tukenda kumenya makiria ciigie Anthony Wachira arita mwendia wa maembe. Maembe maya turuta na guku ikamba-ini tukarehe guku Kangemi. Ndendia ciringi 5 haria maria mahuriku ni ndendia maria manini 10 na 15. Hihi Anthony arutite biacara no kwa ihinda ria miaka igana na niki kiamuguciririe kwambiriria wira uyu? Maembe ndambiririe riu ni kindu ta miaka tuge ta 15 mithiru riu. Kiria giatumire uhoro wa maembe nyambiririe ri ni kuona ndonire maembe guku thoko ri matiraitwo muno na kuria ikamba-ini ri maembe ni maingi tukiona twambiririe uhoro wa biacara ya maembe. Guku ni kwendia turendia kumendia pio. O gibande-ini giki ndari wika indi ari na andu ahete gibarua gia kumuteithiriria hari miango ya wira uyu aria matwirite ati mari haha ni hari gwetha kanyamu mangikia kanua kuona muturire ni umarituheire na kumatiga matire na undu ungi mangika. Haha ri ndandikirwo maybe last year part 1 riu niho ngoetwo ngirutira wira. Ndambiria kuruta guku wira mweri wa 8 ndarikia cukuru mathina ni matwikire maingi lakini yankwa akinjandika wira no ta mawira maria mangi biacara ino neri magwa na matiruka maguo. Wira uyu ri wikite ogua i ku hindi uthia ukagwa kuringana na ogwa kuringana na riri maembe mangiingiha muno turehe thoko maingi ri wira ucio ndukoragwo wi mwega tondu taruta na guku thutha ri maembe maya ni mathukite muno na guku thutha ni marate muno nona ona ni ndiagite ngonia cigana ona ndete ni turamate muno junior ni utete maya ni uramate ni mathuka muno we mathina makugera ni andu mahihinya maembe mahihinya ru tugathie hathara biu tugathie hathara hana hathara kupigana for this case maisha ni ngumu kugera maembe na guku ikamba-ini ri ti uhoro muhuthu tondu uthia ndungimatua na muthenya umwe matua na thiku nyingi nona no ri uraikara na kuikamba ri rimwe na nitukaa twina malaria ori na kwi rwage ruingi muno rwage na mathina ma barabara wanyita ugathie ringi ni ukeririe ngari ni ikiri ati ni ikeririe wi bureji ukanidi riu maembe macio no nginya magae wikire gakari kange kanini tondu ugitua maembe ri ndumenya uratua weight ya ngari wamba wanyita weight ya ngari ndui ugikira murigo no ugiuka hana murorongo ri ni unyitirwo ni gwika atia ni gukiria maembe wente wira waku ugathirira hau eni ukaigwa wira ni wathirira hau tondu riria ugikeririe wi bureji ri wakeria hanini ri ngari ene ni oho ri maembe maku ni moriro hau ri nona hindi ya mbura kwanza matiriagwo maya andu aingi matiendete kuria maembe hindi ya heho riu menda kwina kario oguo. Tugitere na Anthony Wachira hamwe na andu ake a moko marauga mundu ari na riciria ria kwambiriria biacara kana gwetha kibarua abatie ni kwiyumia kuona onao maturagio ni kwiyumia makimenyaga ati winyitire akirite wikonotete. Turamera maruta wira na kio waga kuruta wira ndio ni kuguthi ne bururi uyu ti mwega andu meringeria kuruta wira bururi uyu ti mwega riu ringi no kugeragia tondu riu wona kindu kinini ukuhota gwicivira tondu kuringana maicora mahana ni maritu muno eni wira muritu no haria kwiyumiriria na bururi uyu wa ruto
tukihingura tabarĩra ya mwaka ũyũ ya Kenyo na Kenyo tugakũngũĩra Anthony Wachira hamwe na andũ ake a moko nĩ ũndũ wa kwaga guoya wa gwĩtũma na kũgeria kĩwonjoria gũkũ magĩtĩkania nĩ ithuĩ atĩ Kenyo na Kenyo cianagĩra nda. Wanjiru Metawo Al-Hakim, Inooro TV.